Kĩrabu gĩa Kenya Police mũthako-inĩ wa hockey nĩo ahotani a rigi ya bũrũri mwena wa arũme kĩmera gĩkĩ thutha wa kũhota kũmatha pointi 77 arĩ rita rĩao rĩa mbere kũhotana rigi ya bũrũri. Thengia ya kũhotana rigi ya bũrũri, kĩrabu gĩkĩ nĩ gĩthiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ gĩa kocha mũnene Kenneth Kaunda ũrĩa wahurũkire mũthĩ wa Jumamothi, makiuga nĩ igũtha inene kuona akoretwo arĩ na ũteithio mũnene harĩ kĩrabu gĩkĩ. Hĩndĩ o ĩyo mwena wa Nyarari, kĩrabu gĩa Telcom Orange arĩa nĩo njorua cia rigi ya bũrũri kuma mwaka wa 2014 maratugwo ta ahotani thutha wao kũmatha pointi 60 ngucanio-inĩ 20 iria mathakĩte. Ngucanio-inĩ ya mũthia makĩhota kĩrabu kĩa Mombasa Sports Club na bao 10-0. 2017-2018 is over. Now we're looking forward to the season 2018 beginning. And I pray that this time the league maybe could end before December, so that we're able to do even the club champs, because Nigeria promised that they're going to host the club champs in December. So if you can have the league over before we get to the club champs, I think it will be the best time for us. Gũkĩrĩ ũguo, kĩrabu kĩa Wazalendo Masters nĩ ĩregatĩire mweke wa gũthaka rigi nene ya bũrũri thutha wa kũrĩkia rigi ya thĩ marĩ namba 1. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, njĩtagwo Mwĩhaki wa Ndogo.